Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũka-follow kana ũka-like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ ithe witũ watũhe twaranĩrie na twĩkĩre na hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, tũkĩrora morutani marĩa tũngĩruta ibuku-inĩ rĩa Ayubu. Ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ rĩrĩa rĩũĩkaine nĩ ũndũ wa mathĩna, mĩnyamaro na ruo iria itũngaga ciana cia Ngai. Kinya andũ makona ta Ngai ombire mũtũrĩre nĩgetha andũ matũre manyarirĩkaga. Reke njuge aca, mũbango wa Ngai agĩtũmba nĩ tũtũre tũrĩ andũ marathimĩtwo, andũ mena hinya, andũ mena gĩkeno, andũ maratherema. Ũcio nĩguo mũbango wa Ngai, na ti mũbango wa Ngai tũtũre tũnyarirĩkaga. Ngoma no atũhe nĩ ũguo, tondũ maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre twĩkoraga hi mathĩna-inĩ kana ruo-inĩ. No reke njuge kuma o kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba mũndũ, mũbango wake nĩ mũndũ ũcio atũre mũtũrĩre wĩna ũgacĩru na mũtũrĩre ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Mũthĩrĩra tuone atĩ ona ũrĩ mũbango wa Ngai tũtũre tũrĩ andũ marathimĩtwo na andũ mena hinya na andũ magacĩire, nĩ kũrĩ na ũmwe wĩtagwo mũcukani, na wĩra wake nĩ gũtũcuka mbere ya Ngai. Wĩra wa ngoma kana wĩra wa Shaitani nĩ gũtwethera mahĩtia. Na nĩkĩo maita maingĩ ũiguaga ũgĩcirithio na kũu thĩinĩ, ũkaiguaga ndũiganĩire. Ona angĩkorwo wĩ mũhonoku na nĩũragerera wothe ũngĩka nĩgetha ũkenie na ũteithie Ngai, no ũiguaga ũtingĩerĩirwo, ũkaigua aca ndirĩ ndĩrakinya ho, ũkaigua kwĩna ũhoro wa gũgũcirithia, ũkona tarĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũkenia Ngai ũyũ. Ngai ũyũ no ngĩmũthĩnjĩra kana mwĩke atĩa anga ndigua tora mũkeni. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũkoragwo na mũtũcuki. Nĩ kũrĩ ngoma ũtũcukaga, nĩ kũrĩ ngoma ũtũmaga tũigue tũtiganĩire, nĩ tũtingĩarĩirwo, tũtikinyĩte harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkinya. Maandĩko maratwĩra kuma mũraini wa 8 wa ibuku rĩa Ayubu 1 atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ Ngai akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yako Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, ndarĩ ũcuke na nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Ũcio nĩ ũira wa Ngai wĩgiĩ Ayubu. Nĩ gwĩtĩa aretĩa na Ayubu, akaiga nĩ ũcũthĩrĩirie. Nĩona CV yake Shaitani, ũyũ rĩ nĩ mũndũ wendete Ngai, nĩ mũndũ ũtĩaga Ngai, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Ũcio nĩguo ũira ũrĩa Ngai arauta akĩra Shaitani. No nake Shaitani tondũ nĩ mũtũcuki na ndatuonagĩra mawega rĩ, acokirie akiuga atĩrĩrĩ, Shaitani agĩcokia atĩrĩ, kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhu? Githĩ we ndũmũirigĩire na ũkamũrigicĩria hamwe na nyũmba yake o hamwe na maũndũ make mothe? Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make. Nĩ ũndũ ũcio ũhiũ wake wa ndũũru na ndũũru ciake ciũrĩte bũrũri wothe. No rĩrĩ, tatambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo icio ciothe iria arĩ nacio, na ti-itherũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũrũma o ũthiũ-inĩ waku. Ĩyo nĩyo response kana icio nĩyo icokia rĩa Shaitani. Ngai nĩ gwĩtĩa aretĩa na Ayubu, no nake Shaitani aramwĩra atĩrĩ, kitu gani katari kũrĩ o mũrathimĩte, mũtũrĩre wake nĩ mũrathime, ũcio ndarĩ na kanyamũ atarĩ, nĩ ũmũrigicĩirie. Ũcio nĩ wĩra wa Shaitani, ũrigicĩirie Ayubu. No ũguo nĩguo Ngai akoragwo akũrigicĩirie. Na rĩu arandĩa Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ, tiga ũguo, ndakwendete tu nĩ ũndũ wĩ Ngai, akwendete nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa ũmũhete. Ta hutia kanyamũ kau ũmũhete, wone ndangĩkwenda, wone agĩkũrũma. Shaitani aracuka Ayubu mbere ya Ngai, na ndaramũcuka na ma, aramũcuka na maheni, aramũcuka nĩgetha Ngai athũkie kĩrĩa Ayubu arĩ nakĩo, kana nĩgetha Ngai etĩkĩre kũnyarira Ayubu. Ũira wa Ngai nĩ mũndũ ũyũ anyendete na ngoro ya ma, no ũira wa Shaitani nĩ atĩrĩ, ũyũ mũndũ ndakwendete, akwendete nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩ nakĩo.
wira wake ni gutucuka. No my brother, reke ngwire ni kuri na wira wa shaitani na ni kone wira wa Ngai ukurugama no riko. Wira wa shaitani ni ati mundu ni anyendete, ni anjetigirite, ni njoy utungata wake, ni nyonaga uria thomaga kiugo giakwa, ni nyonaga uria ndungataga, ni nyondaga uria twaranaga hamwe nani. No wira wa shaitani ni ati ni tondu akirio mwete. My brother na my sister, ugwitikira gucirio ni shaitani kana ugwitikia wira wa Ngai wigi muturira wako. Na wira wa Ngai ni uria kiugo kia Ngai kiraiga kigi we murathime. Gutiri uru ukigukora, gutiri ithaga rigagukora, gutiri ndungikuhanikira. Ngai atitikiritie maundu mothe murutaga wira kwa wega ni undu waku, tondu ni wendete Ngai. Ucio ni wira wa Ngai. Ni wira uriku gwitikia uria shaitani arauga ri kana uria Ngai arauga. Nituguthie na mbere, reke tuhoe. Nitwagutea muno na twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni ndogutwariria na kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati uira waku utwigie ni ati ni turathimite tondu ni tukwendete na ni tutwaraga hamwe nawe. Na shaitani maita maingi ni atucukaga na agatucuka ati tukwendete ndu akiria turi nakio. Na ni turakena twamenya ati irathimo ciaku ciege miturire itu ni irathimo ngoma atari undu angika na gutiri undu shaitani angika utamwitikiritie. Thengi ni undu wa gutwariria na gutumiriria tuteithie tukwende tondu wi Ngai no ti tondu wa kiria turi nakio. Thiini wa Kristo Jesu twoya na twetekia. Amen. Amen. Ngai kurathime na Ngai agwikaga ndacokia ngatho na ndakena twendete Ngai tondu Ngai ni Ngai no ti tondu wa kiria atwete. Rathimo ni Ngai na asante sana. Thank you. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kiugo giake. Angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa, angikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.